Acha ikuje. Nĩ nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi itũũra rĩa Kahawa West mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩrũrũngana thutha wa gũkora nyũmba ciao cia kũhũrĩra biacara cimomore nĩ maabitha kuma rũhonge rwa NMS na arĩa megũtabanagio mũmũri ũyũ marũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi. Kĩndũ thamũka jesũ tukũrĩ ndagũrwo thimũ nĩ well-wishers matwĩra tũke njũke tondũ nĩ marona kũnĩ kũramomorwo nĩ waboka makando ndarigu kũrakĩmomorwo tena gũtirĩ notice tũhetwo ndama nyũmba tũkakinya haha ũkinya ndakora hena katapira igĩrĩ katapira ĩmwe nene na ĩmwe nini rũgamĩrĩirwo nĩ borithi amwe ma IAP angĩ nĩ mapolisi. Ndĩna ruo rũingĩ mũno ta rĩu niĩ ngũthiĩ kũna ndĩna family rĩu agĩkorwo no njũrie niĩ rĩ ũũ nĩguo wĩra ũrĩa niĩ ndutaga na rĩu tondũ nĩ hahũrwo rĩ rĩu ngũthiĩ kũiya rĩ kana ngwĩka atĩa rĩu hau nĩho mabatiĩ thirikari rĩ nĩ tũrore ona makiuga no kũmomora rĩ nĩ mamomore na magĩtuonagia handũ hangĩ rĩ tũngĩthiĩ tondũ ithuĩ tũrethera kĩndũ gĩa kũrĩa ithuĩ tũtitunyaga mũndũ makĩria ma milioni 10 ũngĩka ithabu haha more than 10 million it has been plundered matiete andũ noted na matifati kutharauraia tondũ rĩrĩ 2022 ya na magoka gũtwĩraga ũra magatwĩkĩra maũndũ manene tutirenda promises turenda kuona action from now. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Alex Macharia wa mĩaka 21 ũrĩa ũrarĩ ndereba wa tuktuk gũkũ Kahawa West ũgĩtuĩka akuire kumana na nguraro cia rithathi. Wameua innocent mwananchi na kwa Bill of Rights Article 46 inasema kila Mkenya kuna haki yake ya kudemonstrate na mbona wanabomolea watu vibanda. Si poa, ini risasi, ini tear gas, ini nini? Ini saluni yangu imebomolewa. Kwa sababu ya nini? Si poa. If you attack a policeman ambaye ako armed na ametumwa kazini, what do you expect? You expect him to run away and to tell you thank you? My friend, no one came here to shoot anybody. Our main purpose was to disperse. Kama mtu amepigwa na stray bullet, that must have been a stray bullet. No one names anyone. Gũkũ magĩcinda maabitha borithi hinya mateithĩrĩirio nĩ thigari cia GSU kũigithia thayũ oro ũndũ ũmwe na kũhoreria aikari aya. Police hawabomoi. Wale walikuwa na bomoa ni responsible agency inaitwa NMS. Sawa. Hiyo ni kazi yake. So sisi yes tuliambiwa na tulikuja. So yes we oversaw, we saw. They are the ones who had brought in the equipments. They are the ones who did the demolition. And these are illegal structures. Hapa kwa barabara. Mwĩrĩ wa Macharia ũtwarĩtwo mocarĩ ya City rĩrĩ ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrerĩgĩrĩrwo gwĩkwo. Ngwatanĩro ya IPOA ĩrĩa ĩroraga na gũthuthuria mĩtugo na mĩgendere ya obitha borithi ĩkĩranĩra gũthuthuria gĩkuũ gĩake. Nĩ nditimũrano ĩrĩa yoire maabitha a borithi mathaa 5 gũkorwo makĩhoreria mũingĩ ũrĩa uma na marakara na kũringana na OCPD wa Kasarani Peter Mwanzo arĩa mekũnyitwo megũkorwo magĩkinywo igooti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahawa West mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Powerboy.